no nyende kuga he maundu mamwe thirikari ya Kenya Kwanza ikite wega na mbere-inĩ ĩyo ndĩramonaga negatively no ndamacũthĩrĩria ndĩranjia kũmona positively. Mheshimiwa William president witũ nĩ anjĩrĩirie kwĩra andũ mathiĩ na nja wa bũrũri mũno. Kĩrĩa kĩratũma ngĩre ũhoro ũcio nĩgetha ngerie kũgata thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkae kũgiria maũndũ marĩa mega ĩreka moneke. Hena maũndũ mega mareka no nĩ marahumbĩrwo nĩ maũndũ macio ma ũhinya na kwaga cohesion kana kwaranĩria na andũ arĩa angĩ na kuoneka ta mangĩhũthĩra hinya. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa marĩrĩa andũ mathiĩ nja wa bũrũri makarute mawĩra kũu, niĩ argument yakwa yarĩ atĩrĩrĩ, mũrarega kũriũkia iganda cia Kenya nĩkĩ? Mũrera andũ mathiĩ bũrũri na nja nĩkĩ? Ũtakĩrĩ na mbeca cia kũriũkia maybe. Nona rĩu logic ndamĩona this time. Hĩndĩ ĩyo rĩ Kenya yamũkagĩra birioni 15 birioni 45 cia kĩgeni ndora baũni na iria ingĩ cia andũ acio mathiĩte na kũu nja. Birioni 45 nĩcio ciokaga thĩinĩ wa economy ya Kenya. Kuma Kenya Kwanza yanjĩrĩria ku encourage andũ gũthiĩ na nja rĩ, bũrũri wa Kenya ũramũkĩra birioni 75 per month. Koguo twĩna birioni 30 ciongererekete ciraingĩra thĩinĩ wa economy. Tũragũra cukari mabũrũri ma na nja, nĩ tũtiragũra bũrũri wa na nja. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩrĩrĩ, ndora ĩrĩa yaingĩra Kenya rĩ ndĩrauma ndĩrathiĩ ũrĩa ĩrathiaga mbere na ũndũ ũcio ũgateithĩrĩria stabilization ya ciringi.